Nĩ mũtino wa mwaki munene ũrĩa ũragumĩire nyumba ya gukoma cukuru-ini wa airitu wa Ngara hwai wa ira thikũ ithatũ tu thutha wa thukuru ũcio kũhingũrwo na gũcokereria mathomo. Ona kũrĩ ũguo gutiri murutwo ona ũmwe uragurarire hĩndĩ ya mũtino ũyũ kuona arutwo mararĩ mathomo-ini mao ma hwai-ini. All the children are in classes. The roll call has been taken, right? So I just want to ask you to be calm, right? Because we have gone there and everything is okay. We are still doing the investigation to establish what could have caused the fire. But it took place when the children were just going to the, to the classes. In fact, the matron had even blocked the dormitory. So just wait for proper information after we are established. Be audible so that you can hear. Now what we are saying is Undu uyu ni uratigire aciari aingi mari na kigagayo na guoya muingi ni kurigwo kana ciana ciao iri ugwati-ini guku aria marekinyirie makihita kuhura kambi cukuru-ini uyu nginya mamenyithio wigie ugitiri wa ciana ciao. Mwaki uyu ni urahorohirio ni ngari cia thima mwaki kuma kaunti-ini ya Nairobi. Mutino uyu ukihanika mwaka umwe na mieri ina kuma mwaki othe uyu kugumira nyumba ya gukoma cukuru-ini wa Moi Girls guku Nairobi kuria ciana 11 ciateire mioyo yao. Handu-ini ha Kameme TV riakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.